Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩtwo nĩ mwaria wa thingira wa iregi Kanze Dena Mararo, President etĩtie kĩgomano kĩu kĩa mwanya gĩa gũcirĩra ngero ya COVID-19 kĩrĩa gĩgatabanio gatatũ ga kiumia tũthiĩte. Kĩgomano kĩu gĩtĩtio kũmũrĩka wongerereku wa mũrimũ wa COVID-19 na ikuũ iria ciumanĩte naguo mweri-inĩ ũyũ wa 10 bũrũri-inĩ. Good afternoon. Tariki 30 mweri wa 9 bũrũri warĩ na arwaru 38,529 a COVID-19 na ikuũ 711 iria ciaumanĩte naguo, no ũmũthĩ bũrũri ũrĩ na arwaru 51,851 a COVID-19 na ikuũ cikongerereka kinyagia 950 iria ciumanĩte naguo, na ũguo nĩ kuga thĩinĩ wa thikũ 28 tu cia mweri ũyũ wa 10 bũrũri wandĩkithĩtie arwaru 13,322 a COVID-19 na ikuũ iria ciumanĩte na mũrimũ ũcio nĩ 239. Gĩikaro kĩu nĩ gĩa kũmũrĩka ũrĩa mũrimũ ũcio ũregariũra bũrũri-inĩ, gũikia maitho kabere kuona ũrĩa mweri-inĩ tũthiĩte wa 11 gũgakorwo, gũthũrima kana mawatho ma COVID-19 nĩ maratĩo, na kũmũrĩka ũrĩa bũrũri ũhana kuma wahingũrwo na wega na ũru wa kũũhingũra. President nĩ ahinyĩrĩirie Akenya metĩkĩre gũtĩa mawatho ma COVID-19 na njĩra ya gwĩthamba moko, kũraihanĩrĩria na gwĩkĩra mask, akiuga ũũ noguo tũngĩthara mĩoyo na bũrũri wage kũhingwo rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.